Mũmbunge Gigi Kagobe wa Gatũndũ ya Mũhuro nĩ wa ica ikuhĩ makĩria kwĩyeheria kambĩ-inĩ ya Ndagĩtarĩ William Ruto, agĩthama kĩama kĩa UDA na kwĩrekeria maitho make kũngĩ, agĩtarĩria mathũgũta ma mũingĩ wa gwake kwa gũkinyĩrio tabarĩra itiganĩte ta ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yeranĩire. Imwe cia tabarĩra iria irakarĩtie Kagobe nĩ kũrũgama kwa waki wa bara cia Mau Mau, akiuga rũkũngũ na ndoro itũ irigiaga mũingĩ wa gwake na gũthararia biacara na njĩra nene. Augĩte ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩkĩrĩire mũno waki wa iharo cia mĩbira na nyũmba, gwake Gatũndũ ya Mũhuro nĩ gũtiganĩrie thogora ũrĩa ithe wa indo ta macani, kahũa na iria naguo ũgĩtũma mũingĩ wa gwake ũrikio kĩine. Maũndũ marĩa maratũigĩte thirikari-inĩ matigwĩkwo. Angĩkorwo tũgũikara kũu twetereire bara cia kuona itigwakwo, ona kĩrimũ gĩkinya handũ gĩkauga nĩ kĩanoga, nĩ maheni kũingĩha. Ũguo nĩ ũndũ rĩngĩ kwĩra ministry ya barabara na thirikari ya William Ruto, our basic minimum tutare turarĩrĩria ũndũ ũngĩ twambe tũthondekerwo bara ĩno ya Mau Mau. Bara cia Mau Mau itingĩikara mĩaka yothe cikarĩte, na nĩ kũroneka bara mbeca cia gwaka barabara iria ingĩ. Ũguo nĩ kuonania twĩna gathĩna kidogo ka kũrehe mbeca kũrĩa kwĩ andũ arĩa maikirie kura mwaka wa 2022. Arĩtie ũrĩrĩ mũingĩ wa Gatũndũ ya Mũhuro nyitĩte mbaru itua rĩake, makiuga mationete umithio wa thirikari ya Ruto. Ndigwĩciria nyũmba ĩyo no ikarĩke rĩngĩ, ũguo yanjia gũtumwo na rĩu ithuĩ tũrĩ andũ a nyũmba ya Gĩkũyũ. Na nĩkĩo andũ aranjugaga mũndũ wothe ũrahutia Mũgĩkũyũ handũ wahutia rũrĩrĩ rwitũ, wahutia andũ a kĩrĩma ũkamenya ũcio nĩ thũ itũ na tũtingĩtĩkĩria. It's not tenable. Kĩama kĩu gũtirĩ kũndũ gĩgũtwara. We no wendia kĩama kĩu. We nĩ weciria mũndũ ũcio wĩtwo William no kaharũgamia akwĩhe ũhoro wa UDA. Mwĩra nĩ atĩa? It becomes very difficult. Akwa ngumu. No nginya gwakinya ihinda ndamerĩte tuikare haha, mũndũ eyũmagia kahora kahora ũkarĩa thĩna nĩgetha andũ aku makona kanyamũ. Tũraikarĩte hau thirikari-inĩ ĩyo nĩgetha tũthondekerwo bara ĩno ya Mau Mau. Tũtigĩtie mĩeri rĩu. Kuma ũmũthĩ na ithĩ itiga ĩrarĩ mwaka mũgima ira, ũmũthĩ nĩ mĩeri 11 na thikũ. Barabara gwaka ndĩgĩakwo mwaka ũmwe, barabara ĩno ya Mau Mau wamenya ũrĩa hana. Barabara ĩno tũthondekete tũgathondeka na ndego tũgekĩra mahiga, ĩyũke kĩenjwo tukiuga nĩ sawa nĩ wega ũroka ũrĩ mwaka wa 7. Tũtũire haha twĩtigagĩra ĩhĩ ona tũtigũtira twĩkĩra mahiga barabara nĩ roka gwakwo. Contractor tũra harĩa mũrĩ moka gũthiĩ ũguo tũmĩtĩ ageka ũguo. Mbeca cia kuoneka barabara ĩno itironeka, no cia gwaka Mau Mau nĩ ironeka, cia gwaka stadium nĩ ironeka, cia gwaka kũrĩa kũngĩ nĩ ironeka, no cia Mau Mau itironeka. Maya mahanĩkĩte rĩ mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Lamu Muthoni Marofu eyeheretie na thiriti ya kĩama kĩa UDA, akiuga ona thengia ya kwĩhotha gwake athiĩte na mbere na gũthutũkanio kĩama-inĩ kĩu. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Marofu augĩte akoretwo agĩũkĩrĩrwo nĩ gavana wa kaunti ya Lamu Isa Timami, ũrĩa ũkoretwo agĩtindĩkĩrĩria gũcokerwo gwa ithurano cia kĩama kĩu Lamu ya ithũĩro mũgarũ na wendi wake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua.